Mwerorerini miaraho miega ya tariki 11 mweri uyu wa Dithemba mwaka wa 2025 o haria hothe ungikorwo gitwamukira tugakunyita ugeni mohoro-ini maya maitu ma Inoro miaraho muthenya uria mwiritu ogwetwo Trufena Muthoni afujite rekodi ya thi thutha wake gukorwo akihimbiria muti mathaa 72 maya na mangi maingi ni tukuhaririirie mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho nie njitagwo Gathoni wa Njihia no mbere ndaya twambe tukumenyithie matemo ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Trufena Muthoni kuiga rekodi njeru ya thi ya kuhimbiria muti mathaa 72 kirumanirio. Igoti kurugamia agreement ya Kenya na Amerika maundu-ini ma ugima wa mwiri. Na moimirira ma grade ya gatandatu na ya kenda kurekererio miaraho eno. Na tukiambiriria mohoro maitu ni ati igoti ni rirugamitie gukinyanirio kwa ngirimiti ya unyitaniri wa kwagirithia ugima wa mwiri gatakati ga Kenya na bururi wa Amerika iria iriga gwikirwo kirore ni President William Ruto ari bururi-ini ucio kiumia kihituku ni thutha wa Senator Okia Omtata gwikinya igoti-ini gutetia ngirimiti iyo iria arauga iraiga ogwati-ini riboti cia a Kenya ciegi ugima wa mwiri iria irerikana ngirimiti ino ni iretekeria bururi ucio gucihuthira hatari rutha rwa mundu o wothe kuma Kenya. Mushirithania Lawrence Mugabe athite mabururi maya meri kwaga gukinyaniria ngirimiti ino na njira oro yothe nginyagia shira uyu uthikiririo na utwithanio riri ukagwetwo tariki 12 mweri wa Januari mwaka mweru. Na riu mwiroreri tukumenyithie riboti iria yakorwo yarikia gutukinyira igi uhotani wa Trufena Muthoni uria niwe munyitiriri wa rekodi ya mwanya thiini wa thi mafuku-ini ma World Guinness Book of Record ta mundu uria uhimbiirie muti mathaa maria maingi kirumanirio. Oni thutha wake kuhimbiria muti kuma muthe wa mwambiririo wa kiumia giki kuria auhimbiirie mathaa 72 kirumanirio thabari iria akorwo agitiriha thaa 6 na ndagika 25 miaraho ya umuthi. Na riu tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu wa mohoro Kamau wa Mwangi uria ukoretwo akirumanirira na riboti ino na Kamau angikorwo ni uratwamukira ni tuonire andu mayumiritie na njira nene gukungwira uhotani uyu wa Trufena kuma haha maundu mahana atia. Thank you Gathoni na togo akorwo wagweta hau mwiritu wetwo Trufena Muthoni ni akorwo akirikia challenge yo ya mathaa 72 ya gukorwo akihimbiria muti na thutha wakwa kiria kirathie na mbere ni ati ni muingi uria kwiyumiritie giki no gicunje kiao weyumiritie gukorwo ukihura mbica na muti uria Trufena akoretwo ahimbiritie kumagia o muthi wa mwambiririo na nginyagia o muthi mathaa-ini ma thaa 6 na ndagika 25 na Gathoni gwenda nyonie mwiroreri wa Inoro TV uria utanahota gukorwo akiona rekodi yo ikihota gucetwo erorere clip ino ya ndagika sekendi 19 iria tumuhaririirie. wa Mwangi na ni tugukorwo tugicoka kuri we nigetha athie na mbere
na gutumenyithia uria maundu mahana ni tugucoka ku kaunti-ini ya Nyeri. Na riu tugithie na mbere ni ati arutwo milioni 1.1 aria maraikarire kigeranio kia grade ya kenda nikio KJSEA mwaka uyu wa 2025 maratanywo kumenya maimirira mao miaraho ya umuthi. Kanjo ya igeranio bururi-ini NEC itanyitwo kurekereria maimirira macio kwambiriria thaa 8 wabici-ini ciao guku muciĩ-ini wa Nairobi. Kurekererio kwa maimirira maya ni ikinya ria bata hari wihaririria wa arutwo aya aria nio a mbere mutaratara-ini wa githomo gia CBE kuingira gikiro-ini gia thukuru cia senior iria makaingira kwambiriria mwaka-ini turathi. Thomithia andu ethi uhuthiri wa kompyuta na githomo gia kuhuthira ng'enda ni ihinguritwo Kiambu. Andu ethi magitanywo kuhuthira ceceni ino gwetha mawira na guthukuma kuhuthira mitambo ino. Agitongoria mihango ino Minister wa ukinyaniria na mitambo ya kiriu William Kabogo oritie andu ethi kuhuthira mitambo ino kwimathira. Bwana asifiwe. Amen. Mungu wewe mwaiza kubaona. No ukije tena Mungu wa yule I am the government spokesman. Asante sana. Karibu sana cabinet. We must avoid competition. When we are here, we are all equal. What you hold, whether you are CS, whether you are in our mission, we are one, we are equal. And when people are equal, they don't compete because we are equal. So we must be very careful to know the goal of this forum and therefore avoid making it our own goal because we have the bigger goal. Our call here is evidence-based data. That our effort will only be known by the evidence of the votes that we garner. Therefore, we must be of single-minded. That's what St. Paul says. You must be of singular mind. Don't praise here na kule nyuma you're criticizing. Na hii migogoro unasikia ikisemekana hapa imekuwako. It's been there. Supremacy battles. Oh, I want to be the one who is convening. If William Ruto is elected, we are all safe. Na mwiroreri kwa ihinda riri reke tukorwo tugicoka kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria turanyitanira na mwandiki witũ wa mohoro Kamau wa Mwangi uria urathie na mbere na gututariria uria muingi wa guku kaunti ya Nyeri undu umwe na Kenya handu ya ruma rathie na mbere na gukungwira uhotani uyu wa Trufena Muthoni njorua ya gukungwira na gutambura na kumenyerera maria maturigiceirie. Kamau. Thengio Gathoni, na haria tugukinyitie ni ati muingi uria ugwikite kwirorera Trufena agiiga kondiru niguo rathie na mbere na kuhura mbica na muti uria atinda ahembirie kana akoretwo ahembirie kuma muthi wa Jumatatu, na mbica iyo kana mbica ici iguthie na mbere na rekondi njeru, na mbica icio nicio ici.
na uguo niguo maundu mekuhanaga na tondu mbura ni guitekera itekandira ndajerie na andu eri hari twa witagwo atia undu uyu wa wiyukia na njira riku na ihenya ni undu wa mbura. Nie njitagwo Mwariri na undu uyu ni ndawiyukia na njira nene muno na ndona andu ni mendanite muno andu maumite ngongo na ni twauga Mwathani arathime Turufena. Niguo thengio muno mwanake wi haha maritwa witagwo atia uri wona undu to uyu na kiria wona muthenya wa umuthi niki. Maritwa njitagwo Jackson Kamau na uyu ni undu wa kumakania muno na ni twakena muno na tuma andu aingi muno twakenerera muno na thengio muno na Gathoni ni undu wa ituriri haha ngukorwo ngicokia mwaro mwena ucio wa studio nigetha mohoro-ini maitu maria megukorwo magiuka tukorwo tugikierethera kana tugitariria mwiroreri wa Inoro TV maria matinda magikunuka nja ya wabici cia Gavana Mutahi wa Kahiga kuri we mwena wa studio. Thengio muno Kamau wa Mwangi kuma ku kaunti ya Nyeri na tugathie na mbere na gukungwira hotani ucio wa Turufena na ni ngatho ona kuri nywe ni undu wa guthie na mbere na kurumanirira na ripoti iyo. Tugithie na mbere na mohoro maitu a minister hamwe na andiki a karu ministry-ini citiganite na aria maumite gitaro-ini gia gatagati wa bururi ni moritie atongoria kuma gitaro-ini giki kunyita na kuruta wira mari hamwe. Makiaria thutha wa kurianira hamwe mukawa-ini umwe barabara-ini ya Kiambu. Atongoria aya matongoretio ni minister wa ugendi Rebecca Miano maugite meguthie na mbere na gutungata rungu rwa thirikari ya President William Ruto na nigetha gukinyaniria kioneki gia thirikari. Oho ni moritie muingi wa Kirima kunyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza iria maugite ni yambikite tabarira nyingi cia uthii wa na mbere gitaro-ini gia gatagati wa bururi. Bwana asifiwe. Amen. Mungu wetu mwaisa kubaura. Na ukije tembo Mungu wa Yunoni. I am the government spokesman. Asante sana. Karibu sana cabinet. We must avoid competition. When we are here, we are all equal. Despite what you hold, whether you are CS, whether you are in our mission, we are one, we are equal. And when people are equal, they don't compete because we are equal. So we must be very careful to know the goal of this forum and therefore avoid making it our own goal because we have the bigger goal. Our call here is evidence-based data. That our effort will only be known by the evidence of the votes that we garner. Therefore, we must be of single-minded. That's what St. Paul says. You must be of singular mind. Don't praise here na kule nyuma you're criticizing. Na hii migogoro unasikia ikisemekana hapa imekuwako. It's been there. Supremacy battles. Oh, I want to be the one who is convening. If William Ruto is elected, we are all safe. Atongoria kuma kaunti ya Nyeri aria manyitaga thirikari mbaru ne manyororetie mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua makiuga ndabatie kuringiriria muingi wa gitaro kia Mount Kenya kuingira kiama-ini giake. Atongoria aya magitongorio ni Senator Wahome wa Matinga na abunge Njoroge Wainaina wa Mbugu Wainaina o hamwe na Eric Wamubi maugite ithurano cia kiama giki matura-ini iria itanyitwo gugatabanio tariki 10 mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ukite na ikonania mwerekera uria muingi wa gitaro giki urorete kiuteti. Seketie no gituika kiama neni ndari coordinator wa Nyeri. Ushindi atatangazwa. Anaanza sema kitu hapa. William Ruto. Wewe na wewe kuruterwa wira. Nyeri hoye. Shindano. Wewe ukuja mashindano. 2027 tushindane. Na tusishindane kwa matusi. Ukuje tushindane kwa kazi. Tushindane kwa barabara. Tushindane kwa kuweka stima. Tushindane kwa affordable housing.
tushindane kwa kujenga soko. Hiyo maneno ingine ya matusi, we are not available. Sisi tulikuja wakati tulichaguliwa na hii serikali. Tuliingia kwa hii serikali tukachaguliwa. Tuliambia wananchi wetu tunakwenda kuwatafutia maendeleo, sio kwenda kuleta matusi. Yule mwatechiragia nani hoto choketio leo neja bere haha eratwerate Mount Kenya ore atokuga ati niguo Kenya erachira. I want to tell this man ati andu ama bada ona umena hakiri ciao okene udie kati udie tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twatuire matua kũrũgama, tukiuga tũkũrũgama na kĩhoto na tukiuga tutasimama na ukweli na hatutakubali jamii yetu ipotoshwe na watu ambao wanajitafutia. Mwiroreri urathie na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro mearaho tukwamba twekeria twacokereria turi na mohoro mangi maingi. Festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tony Sevilla ga Juja Farm, Sevilla ga Juja. We serious about the Juja Farm in Jerusalem. Juja Farm, ni komodo marahanika. Christmas ye no. Fahari homestay na offer ya kulikia mwaka ya 695,000 or broti. Wotengera na turatengera tondu farafara nirekeri urami riu ni nywe kuma Juja Farm kwenderea nigo tukinya na rua broti stana thira title deed cierede na kuona broti ni free na gukinya ndeka 22 kuma Thika Super Highway. Kwa uhoro makire tuhurire thimu namba 0704 000 kana tucerere Eastern Bypass iguru ya Naivas ya Kamaki third floor room T7. Kwegera goca imwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *278#. Mashiaro mobira wao weyonania. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. Kuri mama geire kiene ona manerwo matingehota. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimutrain monaga mwana tari kirumi kwa guthina magota kirumi no umuthi magegagia aige ni uhoti uria makuite thiine wao. Society ni wega andu gukorwo compassionate nyawa thero ndikwira mundu ndukeva wira utana haki ciake kuira thia tahotaga kuingira no maugaga ndicha ciukuje ndicha tutakumbeo
O muthenya wa aramithi nyitanira nanie Karo Kinyugo Mwaura Ngai ndakuhete moko na agakuhe meciria mega rutithia meciria macio wira. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Akini mundu ugi muingi muno. Thiini wa tafarira ya Wathe Tikwiremwo. Tugakwamukira rĩngĩ mitambo-inĩ mwĩroreri tuthie na mbere na mohoro. Kaunti ya Embu nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria mũbango wa ũhũthĩri wa hinya ũtarathukia marĩa matũrigicĩirie. Kwa mũhiano arĩ ũhũthĩri wa hinya wa thitima, solar na biogas, njĩra iria igũteithia aikari kũhonokia kĩng'otore na oho kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ ya mahũri. Gĩtonga wa Wambui ena riboti ĩno. Kaunti ya Embu rĩu nĩ ĩmwe ya kaunti 8 irĩkĩtie kũrekereria mũbango mũgima wa gũkinyanĩria hinya wa thitima ũtarathukia marĩa matũrigicĩirie tũgĩkinyanĩria mwaka wa 2030. Hinya ũyũ ũrĩa nĩ hamwe na kũhũthĩra solar, riko rĩa kũhũthĩra gĩcoro nĩrĩo biogas, maũndũ marĩa matanyĩtwo kũguna aikari na njĩra cia kũmahonokeria mbeca na oho mĩrimũ ya mahũri ĩrĩa yumanaga na ndogo. Nĩ mũbango mwega mũno biũ tondu riu ni twagĩa na mainvesta mariũkaga aria marabatara matangi ma maĩ mũgakaheo matangi ma gwĩkĩra maĩ macio mwara mĩtĩ yo ĩkatuĩka ya kũnyita nginya thĩinĩ wa takirimo kana ũrĩmi-rĩ ona kuno twendetwo tũkũra tũgĩtũmĩra solar na tũgeka ũguo atĩa tũgeka ũguo through development partners. Twĩna energy plan ĩno twĩnĩyo nĩ ĩgũtũteithĩrĩria kũvota kũvoteithio nginya kuma kwĩ nthĩ cia nja. Kaunti ĩno yugĩte gũkinyanĩria mũbango ũyũ ndemwa kwa ndemwa nginya ũkinyanĩre. Njĩra ĩmwe ĩrĩ kũgathĩka matawa ma solar handũ ha thitima, ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia ũgitĩri na oho wonjoria. Twathondeka the county energy plan nĩ ĩgũtũteithia gũkorwo tũgĩũka na watho energy bill, kĩndũ tũtaga energy bill ĩrĩa tũkũbata gũkorwo tũkĩregulate ndokoniĩ kĩndũ ta petrol stations kana packaging ya kĩndũ ta gas ĩrĩa tũkoretwo tũtagũ control. No serikali kuu kama serikali za county na pia wale partners wetu wa maendeleo tunashikana ndipo tuhakikishe Mkenya amepata kawi ile safi kulingana na mpangilio wa nchi yetu na pia our international commitment. Igoro waguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ kaunti ingĩ iria itigĩtwo na thutha gwĩka mĩtũkĩ na kũhetũkia watho wa ũhũthĩri wa hinya ũtarathukia marĩa matũrigicĩirie nĩguo bũrũri wa Kenya ũkorwo mũhari-inĩ wa mbere ta mabũrũri mangĩ thĩ ng'ima. Tũkũrũe maũndũ makoniĩ ndeto cia thitima mũno ta solar maũndũ meciria metũ nĩ kĩndũ kĩa mbere tũkũrũe twabata gũsolarize kana gwĩkĩra thitima cia solar thĩinĩ wa market cietũ kana thoko cietũ, thibitarĩ cietũ na government institutions. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Aikari a itũra rĩa Mjambere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombasa rĩu nĩ matetetie honge cia ũgitĩri nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Makĩaria wabici-inĩ cia mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Kisauni, aikari aya moigĩte nyanake ciĩthaĩte na mabanga ikoretwo igĩtharĩkĩra andũ na kiumia kĩhĩtũku nĩ moragire ũmwe wao. Marauga imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri nĩ kwaga matawa ma barabara na nĩ thĩna ũrathararia ona biacara ciao. Ni jambo la kusikitisha, hivi majuzi tulimpoteza mmoja kati ya majirani zetu, aliathiriwa na vijana wahuni na kwenda kupoteza maisha yake. Hii yote ni kwa sababu ya kutokuwa na usalama, na usalama mwanzo unaanza mimi na wewe, alafu inafuatia hizi taa za mulika mwizi ambazo ziko. So sisi kusanyika hapa ilikuwa ni kuleta malalamiko kwa ward admin, kuwaelezea ni jinsi gani tutasaidiana na wao ama sisi kama jamii watatusaidia wakati tunaenda katika hii festive season. Kuna wanabiashara ambao wanafanyanga kazi hadi saa 4 za usiku, saa 5. Sasa huwa hawezi fika hadi hiyo time kwa sababu taa hamna. Wale ambao wanafanya kazi usiku, wenye bodaboda pia wanaogopa hadi kutufikisha huko tu vichochoroni.
ndio kama mimi nakushikisha barabara ni wewe nenda. Sasa wewe ukienda roho iko mkononi. Upate nale askari ambao wanachunga pale uwanjani matukutuku ndio akusindikize na si bure mpesa. Na jana yenyewe hapo kwangu nyumba ambazo naangalia mimi kuliibiwa injini ya gari hapo. Kuliibiwa kama saa 7. Kuna visa vingi ambavyo unasikia vijana wa mapanga wanapiga watu sababu hakuna taa. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa David ambaye ashazikwa, alipigwa vibanga akauliwa. So masuala mataa kutokuwa inachangia sana. Aikari kaunti-inĩ ya Narok nĩ moritio kwĩhoga hĩndĩ ĩrĩa marahariria mĩgũnda yao kĩmera-inĩ gĩũkĩte nĩguo gwĩthema hathara ya mwaki ta ĩrĩa yonekete mũtitũ-inĩ wa Suswa kaunti-inĩ ya Narok. Kumana na riũa inene rĩrĩa rĩrĩ kuo hamwe na rũhuho rũnene rũrĩa rũngĩtambia mwaki ũcio. Afitha mũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Narok akĩaria wabici-inĩ ciake oretie afitha arĩa marĩ rũtha macokererie wĩra-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria aikari kũhũrana na mĩtuthũko ĩno ya mwaki mĩtitũ-inĩ. Gũkinyĩria rĩu ĩka 3.5 nĩcio irĩkĩtie kũgũmĩrwo nĩ mũrurumo ũyũ mwerũ wa mwaki kaunti-inĩ ya Narok. Appeal to all local leaders to sensitize the community within Narok County living around our cascaded forests and the community forests, so that we prevent the spread of fire that may be caused accidentally. There are some few individuals who are setting the forest on fire intentionally with the purpose of creating grazing lands for their animals when the rains begin, and we discourage such people. Muwe waangalifu sana na hiyo mambo ya kuweka fire. Yaani mnaweka moto na inaenda kushika mpaka inafika pahali pakubwa. Muwe waangalifu sana na hiyo neno, kwa sababu tumeona pahali zingine mtu anaweka moto kwa sababu ni shamba yake kidogo, lakini inaenda kumaliza kwa shamba za watu wengine, na mnaona jua ni kali. Aikari a wodi ya Mount Narok mwena wa Njoro nĩ mathingatĩte thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmahũra njeki na ngari ya thima mwaki kũrũmĩrĩra gwakĩrĩria kwa mĩtino ya mĩaki mwena ũcio. Nĩ rĩtana maikĩtie mũthenya ũmwe tu thutha wa bamĩrĩ 21 kũhĩrwo nĩ nyũmba cia biacara na cia gũikara. Mũtino ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ ici heho-inĩ kuona gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩratharirwo. Robert Wamaina ena riboti ĩno. Kilomita makĩria ma 55 kuma mũciĩ wa Naikuru werekeire mwena wa Naroko. Nĩkuo kambĩ ya wonjoria ya Mount Narok ĩrĩ kambĩ ĩrĩa mwaki wa ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira. Tiguo wa mbere ĩndĩ kũraihĩrĩria kwa ngari na ceceni ya thima mwaki nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa magũmĩire aikari aya. Twetirwo thaa 6 cia ũtukũ nĩguo tũretirwo. Buroti ino itu ni korona thina wa thitima. Rĩmwe mwaki ũkora thitima ikora igacoka ikora igacoka na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũrahotire gũthara thĩinĩ wa nyũmba icio citũ. Ndĩrahĩrwo nĩ indo nyingĩ mũno. Ndĩrahĩrwo nginya nĩ nduthi njigĩte na customer cia andũ angĩ njigagĩra indo gũkũ gwakwa na nginya kwa mwana wakwa to njikara na thutha nĩ kũrahotire kũhĩa uniform indo ciothe. Hwaĩ-inĩ ndĩrahĩrĩirwo nĩ nyũmba yakwa na kurahia wega piũ. Ona aya angĩ tũikaranagia nao nĩ marahĩrĩirwo wega piũ. Kũraihĩrĩria gwa taũni ĩno kuma mũciĩ wa Naikuru ũndũ ũmwe na wĩharĩrĩria wa ngari ya mwaki gwĩtĩka mbu hĩndĩ ya mũtino ũgĩtuĩka mũhĩnga. Aikari aya rĩu makĩenda thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmateithĩrĩria na ceceni ya gũthĩngĩcĩra mogwati gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro. No distance ya kuma Naikuru, those are 55 kilometers. Expect nyũmba ya mbaũ ngari ĩkauma Naikuru rĩ yũke gũkũ atĩ yoka kũhoria mwaki rĩ nĩ habataraka hakohe no ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Tũrehoya tuheo substation ya firefighters gũkũ Mau, tondũ mathaa ma kuma Naikuru gũka Mau nĩ mathaa merĩ na nyũmba ici irarĩ nyũmba cia mbaũ. Ũguo nĩ kuga atĩ by the time ngari ĩyo ĩrakinyaga already damage nĩ ĩrekĩkĩte na gũtirĩ kĩndũ kĩmwe ona kĩmwe
andå aya itå marahotire kå honokia. Mutino wa tariki 9 mweri uyu ugitiga ikaria ya na hathara nene thutha wa nyumba 21 kuhiana gutuika muhu ene manyumba maya na kombori magitigwo mari aho itoro. Tukiri no gwati munene muno wi mbere itu tondu stoko ira turekirire ona ndiri undu turakorirwo tweka nirikitie kuhia. Na tutire na gwa guikara turaikara na guku thutha na turingi tonyinyika murona. Turehoya na gitio ati thirikari iria igitiine matongoretio ni Governor Susan muke tugwe ground tuteithia andu aya damage iria marainkaire tuhote kumekira mucango o mundu ahote kwirugamia ringi. Hathara ya nyumba 21 cia kibiacara undu umwe na cia ikari niyo irataririrwo thiini wa itura riri ria Mau. Mwaria thutha wongi agiikia ritana kuri thirikari ya county gutigirira gicigo mbuge kia Njoro kiri na ngari ya thima mwaki. Handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma Mau Narok, Njoro county ni Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Atongoria a gikundi kia Ateker kiria kirehaga hamwe ndũrĩrĩ cia Turkana kuma Kenya, Toposa kuma Sudan ya mũhuro, Nyanga Tom kuma Ethiopia na Karamoja kuma Uganda nimacemanĩtie taũni-inĩ ya Lodwar kũrugũria ndudu ya athuri arĩa megũkorwo magĩtongoria mĩhang'o ya kũrehe thayũ. Akĩrugũria kĩgomano gĩkĩ, Beatrice Askul ũrĩa nĩ minister wa kũrũmbũiya icigo iria nyũmũ Afrika ya irathĩro augete hari fata wa kugĩa na ndudu ya athuri kuma mabũrũri maya nĩguo gutigĩrĩra nĩ marambĩra kana nĩ marĩ na njĩra cia kũrũa na ũhagũku wa ũgitĩri. Kwa ihinda iraya njũragano na wĩici wa mahiũ ikorwo to ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩcigo gĩkĩ gũtigwo na thutha. Their lives right. They are taking their young generation, their kids to schools. Infrastructure is what is being enhanced right now. And our togetherness in these borders must be exploited beyond just being a border to sell livestock to each other or do barter trade within ourselves. We are looking at an infrastructure that we need our togetherness and this common language to embrace. It is good when people are seeking for peace. It is paramount because nothing can be done without it. Guarantee access to development within the region, then establishment of the Atakare Council, which will be followed by innovation in creating Atakare integrated development programs. Mũingĩ wa Nanyuki na nyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya gũtheria gĩcagi kĩa Majengo marĩ na muoroto wa kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Morĩtie mũingĩ wa gĩcagi gĩkĩ oro hamwe na icagi iria ingĩ gũteaga gĩko kũrĩa kwagĩrĩire nĩguo kũnyihia ũhotekeku wa gũtuthũka kwa mĩrimũ ya gĩko. Gĩthui wa Wairimu no tũharĩrie riboti ĩno. Utheri uyu utabanagio o muthia-ini wa mwaka na mwaka-ini uyu urehete hamwe anyiti itemi sector-ini itiganite hamwe na muingi aria mahurite muthiururuko gicagi-ini giki magigitheria. Umuthi tuginya tuna andu a kiria department ya health muno aria mutagera na community nigenda ria tura clean tureka undu witagwo creating awareness nigenda umundu othe atuike involved hari harino ya kuruwira na mazingira na ku make sure nduikara mazingira matheru. To ku make sure muthenya wa umuthi tugutiga gwi gutheru nigetha ikorwo example hari ari angi ati utheru kana ukenda kuga hygiene ni ibatire gukorwo ikiroro ni mundu kuma kuria micii macukuru-ini makanithane na matauni-ini. Iguru wa gutheria no mathomithitie muingi wa gukubata wa guikara na utheru. Kuringana na data ile ikuthecire kuringana na mara githomo nturonire mirimu ino ya kumania na giko kia mazingira ri ni ingite muno uko gwitu. Koguo muthirika tweka no kite awareness toguru twatheria Majengo yothe ni kuona giko ni kingite fiu no menye giko kiu ni kiratuma nginya mirimu yume thibitari ungithia kwina mirimu ira umira fake fango ukariga uginya ni nako cioro imwe twathi guku ikaminjukiria andu mai gukora riu fango cingite muno guku thiini wa Laikipia. Ataramu ogima wa mwiri maugite utheru ni urigagiriria mirimu ya gikota kuharwo iria ikoragwo na goro muno kurigita. Ni mirimu mingi muno ikoragwo ikiumira iria gwatanagio na njira ya giko gukorwo kirikuo gitari kioe. Mirimu ta yo ni diarrheal diseases, mirimu ta ya cholera,
na ningĩ nĩ gũkorwo nginya na injuries tondũ kwĩ macuba rĩngĩ maikagio kũu gakora mũndũ ona no ahĩtũkĩre ho na akorwo agĩthecangwo nĩ macuba ta mau. Oho morĩtie mũingĩ gũtheragia matũũra-inĩ mao nĩguo kũingata nyamũ ta mbĩa, ndinoho na nyoka iria cikaraga kũndũ kũrĩ gĩko na nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Nyamũ ciĩtagwo rodents kana mbĩa nĩ cikoragwo cikĩingĩha mũno hĩndĩ ĩrĩa gĩko ta kĩu gĩkuo, tondũ atakataka ĩrĩa ĩho nĩ ĩtukanĩte na mairio na maindo maingĩ, koguo indo ciothe ta icio iria iroka gwetha kĩndũ gĩa kũrĩa bado nĩ igũkorwo kuo, igacoka ikaingĩra nyũmba-inĩ cia andũ igathiĩ gũkorwo ikĩmathumbũra. Nĩ ũtheru gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kĩndũ kĩa mbere necessity ya mbere ya mũndũ nĩ rũrĩ shelter na nginya ũtheru ĩrĩ oho. Marutĩire mũingĩ wothe wa Laikipia kũhĩmbĩria ũtheru handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ yokĩrĩire thirikari makiuga ĩrendia indo na kambuni cia mũingĩ o ũguo kiundutho gũtarĩ na woni wa mũingĩ, na maheanĩte ndũmĩrĩri yao ya mũthia wa mwaka na marauga na kana nĩ morotete commission ya IEBC makiuga ndĩnatabania ithurano cia ũma na waragania ithurano-inĩ iria cirathirire. Makiuga nĩ megũthiĩ igoti-inĩ gũtetia ithurano cia icigo cia ũmbunge cia Malava na Mbeere ya Rũgongo. We must defend our multi-party democracy that is now under existential threat from this rogue regime. We witnessed in the recently concluded shambolic 27th November 2025 by-elections that the chairman of IEBC, and I was very surprised on Monday, I think the 8th, listening to Chairman Ethekon saying that elections cannot be stolen in Kenya. It's an impossibility. Is he a stranger in Jerusalem? This position has already been contradicted by very credible observers who participated in these by-elections, including the Kenya National Human Rights Commission. We heard from them. The indictment was harsh in terms of how IEBC failed to conduct these elections properly. The problem of Kenya is disregard of the rule of law. The problem of Kenya is abductions and extrajudicial killings. The problem of Kenya is wanton and open and shameless bribery in State House of Kenyan voters. Those are the problems that bedevil our country. So please let people not be swayed and diverted to chase a false narrative about tribalism and lack of unity in the country. Those are not challenges in this country at all. The problem of this country today is the raiding of the payslip. All workers are in anguish. Their payslips have been raided. Those are the real challenges that faces the people of Kenya. So as we proceed to Christmas, let the people of Kenya focus on what ails our country so that we can get a solution. And the solution is one term. And that is the way it is. William Ruto is a guy of theater. He likes theatrics. High-sounding phrases. Making Kenya Singapore. Yeah? How do you make Kenya Singapore when corruption is the order of the day? I hope he has read actually a Lee Kuan Yew's book properly, so that he is not hallucinating about making Kenya Singapore in the next few months that are remaining in his presidency. Minister wa Ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe nĩ mekanĩrĩire ngirimiti na Minister wa Ũrĩmi bũrũri-inĩ wa Georgia nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ na njĩra ya kwandandũra thoko ya indo cia ũrĩmi iria Kenya yendagĩria bũrũri ũcio. Oho bũrũri wa Georgia nĩ wĩranĩire kũheana fertilizer ya raithi kũrĩ bũrũri wa Kenya nĩguo kũnyihia mũrigo kũrĩ arĩmi. Kenya no ĩkũrutithania wĩra na bũrũri ũyũ harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa maĩ hamwe na ũrĩmi ũkĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wahota kwĩhũnia. Mwaka wa 2024 Kenya yendirie indo cia ũrĩmi cia mũigana wa ciringi bilioni 800 na kũgũra cia mũigana wa ciringi milioni 58. We sell most of our flowers to the European market, exports coffee, tea,
and particularly value added? It is not as exotic, but it's something that you put in your hand because this is a Kenyan flag. I had the pleasure to. Andũ ethĩ nĩ morĩtie kwĩyumĩragia kwa wĩingĩ cikaro-inĩ cia kũmathomithia ciĩgiĩ mũtũrĩre na mĩeke ya mawĩra nĩguo mathiĩ na mbere na kuongerera ũgĩ na ũmenyo wa maũndũ matiganĩte. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo mwena wa Nyali hĩndĩ ya mũbango wa gũthomithia mbeũ njĩthĩ ciĩgiĩ mawĩra, mũbango ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Brighter Monday. Anyiti itemi makiuga mbeũ njĩthĩ aingĩ matikoretwo na ũmenyo wĩgiĩ mawĩra. Oho mathiĩte na mbere na kuga ciĩko nyingĩ cia wĩkinaĩ iria irakuruhania andũ ethĩ no cirigĩrĩrio mbeũ njĩthĩ aya mangĩheo mawĩra. What we're doing is we are upskilling and reskilling the Kenyan youth between the ages of 18 to 35 with soft skills, entrepreneurship, and also employability skills. And one of the ways we're doing that is through our partners. So we work with different partners across the 35 plus counties in Kenya to ensure that we support these young people, have the skills, and also transition them into work. Particularly what brings us here to Mombasa County is the career clinic. So what we are doing with our young people here in Mombasa is to make sure that we support them with the skills. We make sure that we connect them with skills in entrepreneurship so that they can start businesses. Ikiwa tunaweza kuelekeza vijana ili wajisimamie na ili wapate hizi kazi, na pia muhimu pia kuna kuretain kazi. Because kuna watu wanaandikwa kazi baada ya mwezi wanatolewa kazini kwa sababu kuna tabia fulani ambayo yule ambaye anakuandika anatarajia utakuwa nayo. Because shida kubwa ambazo tunazo either za ukora, zile za uwizi, madawa, ni kwa sababu vijana wametupoteza matumaini. Na matumaini ni kwa sababu hauna fedha ya kukupatia wewe hadhi kama kijana ama kama mwanadamu. Na function kama hii ni njia moja ya kumrudishia hadhi yule kijana. Mũhũri biacara wĩ gatũ taũni-inĩ ya Thika nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Thika na mahĩtia ma kũhũra na kũguraria mũndũ mũgarũ na watho. Mohamed Aden athitangĩtwo atĩ kũrĩ tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ nĩ ahũrire na akĩgurũria Mũkenya ũkũrĩkanĩte ta Mutisia Nguti na ũrĩa ũtanekinya igoti-inĩ. Mohamed nĩ akanĩte thitango ici akiuga nĩ cia maigĩrĩra na akarekererio nĩ igoti na kĩmanjĩka gĩa ciringi 10,000. Cira ũyũ ũkĩrĩgĩrĩrwo gũcokereria mweri-inĩ ũkĩte. And of course he took plea, and with the wisdom of the magistrate court he has been released on cash bail, and the case will proceed and the matter will come up on 30th of January for mention. Before you bring someone to court, make sure the charge that you want to charge them is a genuine charge. And a court is not a place for coming to just settle your own political scores. Kuna hii video yenye tumetengeneza juzi nikisema the ground has shifted. Hiyo ndio inaweza leta maneno hii yote hapa. Mimi sijui ni nani nimeguza, lakini kuna nguvu naambiwa inatoka kutoka state ina deal na mimi. I'm just a local man. Murkomen, wachana na mimi. Tulimalizana na wewe ile kesi ya Miraa, unanitakia nini? Tugithie na mbere na mohoro ni ati ngwatanĩro ya ahunjia na ahũri biacara mwena wa Siragita Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matabanĩtie mahoya ma mwanya kũhoera itũra rĩrĩ kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũmaramari iria ciakĩrĩirie mwena ũcio. Simon Gure arĩ na riboti ĩno. Taũni-inĩ ya Siragita Njororoko Nyandarua nĩkuo ahunjia o hamwe na onjoria makogomanĩte igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa mahoya na gũcokia ngatho, igongona rĩrĩa maharĩrĩirie kumana na wĩkinaĩ kuongerereka na ikĩro cia biacara gũthiĩ thĩ. Na nĩtwabangĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũgakorwo na mũcemanio wa mahoya tũkĩhinga mwaka, na twaikara thĩ as a committee na as a members tukiona ni wega tucemanie na tugie na muthenya uyu wa umuthi
Ngwenda kuoya kamweke gaka gucokeria members ngatho atungatiri na thirikari itu tondu nimetekirie kugwatanira na ithuĩ muthenya wa umuthi tucokerie Ngai witu ngatho. Ruhonge rwa wathani wa matura onaruo rutinatigwo na thutha hindi ya igongona riu na riria ririkoragwo rikihariririo o muthia wa mwaka. To ugitiri tu kumana na kirauni kana thirikari mwena wa thirikari tondu kirikaniro kiratwira ona gitagira matura mangĩkorwo hatarĩ mwathani hatirĩ wĩra mararuta. Koguo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ kwĩna hinya wa mahoya na tũgetĩkia atĩ community ĩyo ĩno ũguo noyo tũratungatĩra na nĩ tũnyitanagĩra nao na nĩ tũnyitanĩire nao mũno wĩra-inĩ ũyũ nĩgetha tũhote kũrũgama ithenya-inĩ rĩu na gwĩtana na igũrũ tondũ to hinya witũ tu no hinya wa ithuĩ kũnyitana kumana na igũrũ gwĩta hinya wa igũrũ. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩkuruhanio na njĩra nene na ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ meranĩire kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ. Ingĩenda kũria andũ a bodaboda nĩgetha gĩkundi gĩkĩ gĩa Character Business Community andũ a bodaboda metĩkĩre kwĩingĩrania nakĩo nĩ tondũ nĩ gĩkundi gĩthiĩte wega na nĩ gĩkundi kĩ-improvete mũno. Gĩkundi registered kĩrĩa nginya certificate metĩkĩre kũingĩra hamwe nakĩo na nĩgetha biacara ciao icio marutaga cia gũkua andũ-rĩ Ngai nake agacirathimaga. Ahunjia gĩcigo-inĩ gĩa Charagita maugĩte kũrĩ na ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge citiganĩte nĩ ũhũthũ kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ makĩria hĩndĩ ĩno ya mambũra ma thigũkũ. Na mũcemanio ũcio no wakorwo wĩ mwega na twakorwo tũgĩthiĩ wega na nĩ twacoka twakorwo nĩ tũgũthiũrũrũka taũni yothe tũgereire tũbara tũrĩa twĩ gũkũ tukihoyaga tukiraga Ngai ũrĩa tũkwenda biacara ĩthiĩ. Wĩkinaĩ o hamwe na ũmaramari ũrĩa ũkoretwo ũkiumĩra gũkũ thĩinĩ wa itũũra rĩa Charagita kaunti ya Nyandarua nĩguo ũtũmĩte igongona rĩrĩ rĩa mwanya rĩkorwo rĩkĩharĩrio na rĩu ngwatanĩro ya ahũri biacara o hamwe na atungatĩri marĩkĩtie kũruta igongona rĩa mwanya nĩ mwĩhoko wao atĩ mawega nĩ magũkorwo makĩoneka itũũra-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV nguma itũũra rĩa Charagita gũkũ arĩ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thank you Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, kanitha na thirikari nĩ ithingatĩtwo kũng'ethanĩra na mbara cia kĩmũciĩ kumana na kuongerereka kwa ngero icio. Nao arĩa marĩ kĩhiko-inĩ makorio kũhĩmbĩria mĩario gũtuithania cira handũ ha mbara. Nĩ rĩtana rĩikĩtio kĩgomano-inĩ kĩa atumia kanitha-inĩ wa Share the Love mwena wa Kabati, Murang'a, ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Kanitha-inĩ wa Share the Love Center mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo magana ma atumia a gĩkundi kĩa WOLAP nĩkĩo Women of Love and Prayers macemanĩtie kũrĩa atumia mohĩgĩtio ciĩgiĩ maũndũ matiganĩte ma ũramati wa mĩciĩ na bamĩrĩ ciao, ũthingu na ũruti biacara nĩguo kũhota kwĩrũgamĩrĩra na kũramata mĩciĩ yao. Na hĩndĩ ya kĩũngano kĩu mũthikabu wa kanitha ũcio wa Share the Love Center nĩwe John CW augĩte kanitha ndũkoretwo ũkĩnyita itemi rĩa ithĩranu rĩa kũhũrana na ngero iria itũngagia atumia na ciana. Niĩ ndĩreciria kanitha-rĩ onakorwo nĩ tũrahoya-rĩ he handũ ĩkinyaga tũtige kũiga ũndũ ũcio rungu wa gĩtĩ. Akorwo kwĩna thĩna ũrabatara thirikari nĩ wega kũhoya, no mũndũ ndakanoragwo kiugaga atĩ nĩ twamũhoyeire. Agĩcakaya atĩ nĩ maita maingĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ irahanĩka kũrĩ arũmĩrĩri a makanitha, ĩndĩ makanitha makamaĩrĩria gũkũmithia ngũĩ icio rĩtwa-inĩ rĩa kũgirĩrĩria ndigano. It is not advisable na niĩ no nyende mũno andũ matũre no rĩu kũringana na thĩna ũrĩa wĩho-rĩ, akorwo thĩna nĩ wa kũragana-rĩ, ũhoro ũcio ndwagĩrĩirwo kuoya, and especially mũndũ ũrakũra, mũndũ ũrakwĩra mũthenya ũmwe nĩ ngakũraga, ũmenye mũthenya ũcio wakinya mũndũ ũcio no gũkũraga. Mume na hau nja, you don't need to divorce, no muoyeka kahinda kwanja mũthiĩ mwĩte athuri na atumia andũ akũrũ muge atĩrĩrĩ thĩna wĩ haha. Kanitha na thirikari ikĩrwo nĩ ihinda mang'ethanĩre na ciĩko cia ngero ici. Atongoria atumia magĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kũhana ta marakira rĩrĩa ngero cia kĩmũciĩ na makĩria kũrĩ atumia cirakirĩria. Gũtirĩ handũ tuonete nginya maũndũ macio mothe marathiĩ na mbere Kenya ĩno. Kwĩna twana tũirĩtu tũrĩa tuonirwe na kũrĩa Maimaio ya story ya ijoru mũno na gũtirĩ handũ tuonire ningĩ atumia aya ma women rep kana atumia othe kana nginya men in the government. Tondũ acio they are supposed to be like fathers. Gũtirĩ ndĩkontorie mathiĩte kũu gũkombati maũndũ ta macio. Ronire story again ĩngĩ ana nĩ njĩthĩ mũno ĩno ya mũtumia ũcio wekĩtwe gang raped nĩ andũ arũme acio. You empower a woman, wagitĩra mũtumia nĩ nyũmba wagitĩra
nĩ ciana wagitĩra na nĩ bũrũri wagitĩra. Gũkĩrĩ ũguo amwe a atumia arĩa mekinyĩte kĩũngano-inĩ kĩu nĩ makenereire gũtukana na aru na kwĩitũrũra marĩa maragerera, kũrĩa aingĩ mamatĩtie ndũgũ ya kĩbiacara na gũthoma na arĩa mehotanĩire biacara-inĩ. Tũgathoma nao tũkamenya ona niĩ kĩbiacara-inĩ no ndute ta mũtumia ũyũ ũngĩ tũnyitanagĩra moko. Ngĩribotera Inooro TV kuma Share the Love Center Kabati mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira nĩ ũndũ wa riboti ona nĩyo ĩgũtũhe mweke wa kwamba gũikĩria mohoro-inĩ maitũ ma Inooro mĩaraho. Ona twacokereria tũgũcokereria na riboti kuma kũrĩa iharo-inĩ, ndũgathenge mĩtambo-inĩ.